Tire mundu ungiikara ha atari na wendo muthamaki uritha na kungikinya kuri we ungiikara ena nia njuru mwathani we niwe ungihota gucemania na ngoro yo na kumimenyithia ati wendo niguo kindu kiria gia bata mwathani. Ngai uroririkana nyumba itu enwe ninanite okuninana. Baba utuhe roho wa gutuiguira tha tuiguire tha no tuhe roho wa kuiguanira tha ni tondu wi mwega na wi mwihokeku mwathani. Jehova rogoco iguru rigie maundu mothe. Jehova ta uria waritie thiini wa kiugo giaku ya Timotheo mwathani uhoro wa kuririkana kuhoera mabataro ma andu ona kuhoera atongoria kuhoera nene mwathani ona kuhoya ni undu wa mabata ma andu aria angi. Ndaria ihinda riri mwathani ngigucokeria ngatho ngikuria ni undu wa mundu ungikorwo wina ibataro Jehova Ngai. Mundu ungikorwo ari na ruo tona tukiaragia Jehova ni tondu turi aingi na no uko kuri o mundu wina maruo ma mwiri kuri o mundu wina maruo ma ngaragu kana ma muturire. Jehova wi mwega na wi mwihokeku. Chamania na mabataro ma mundu ucio baba ndoya ihinda riri na kanya gaka mwathani kuririkana mundu ucio wi handu ututhikiriirie nena ruo nena undu aragerera Jehova uramuthinikia kuririkana mundu ucio wi utangikitio o ucio waririirwo nginya ngoro yake ikainama mwathani ni twamwikira hinya Jehova.